Mwathani agocwo mwiroreri kana muthikĩrĩria wa Kiugo Kia MUOYO. Muri karibu kiugo-inĩ kia MUOYO. Nĩndoka ũmũthĩ live nĩ tondũ nĩndĩrenda gũkũhoera. Ũkai tucokie ngatho. Karibuni. Ũkai tucokie ngatho na tuge nĩ wega nĩ ũndũ wa mahinda maya. Nĩtwatinda mũthenya mwega. Ngai witũ nĩakoretwo atumenyereire. Ngai witũ nĩakoretwo hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũkĩrire rũcinĩ, wacokia ngatho, waiga atĩ Ngai witũ atinde nawe mũthenya wa ũmũthĩ, akũmenyerera. Nĩ kũrĩ amwe me toro, nĩ kũrĩ angĩ matarĩ toro, kũrĩ angĩ me mawĩra, rĩngĩ mũthenya wao nĩ hĩndĩ ũrakĩa, nĩ hĩndĩ marahoya na nĩ hĩndĩ maracokia ngatho nĩgetha mũthenya wao wagĩre. Niĩ wakwa uma mwega. Ngai witũ nĩakoretwo hamwe nani mũthenya wa ũmũthĩ ndokĩra, ndatinda wega na Ngai witũ akorwo hamwe na ithuĩ. Kuoguo nĩtũracokia ngatho. Ndoka gũkũhoera mũthikĩrĩria wa Kiugo Kia MUOYO. Ndoka kuga nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũgĩcokia ngatho nani, nĩ ũkoretwo ũgĩthikĩrĩria kana ũkĩrorera Kiugo Kia MUOYO. Ndaiga ngũcokerie ngatho na ngũhoere mũthenya wa ũmũthĩ live nĩ tondũ Ngai nĩakwendete na ena mĩbango mĩega thĩinĩ wa muturire waku. Ngai witũ nĩakwendete. Ngai witũ nĩagwĩciragia wega. Ngai witũ ena mĩbango mĩega thĩinĩ wa muturire waku. Kuoguo nĩndakũwelcome nĩgetha tucokie ngatho. Ndĩrenda kwamba gũgũthomera kiugo kĩmwe kĩa Ngai nĩ tondũ twaigua ũmũthĩ ndĩroka kũhoera athikĩrĩria. Reke tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Filipi 4:19. Nake Ngai wakwa-rĩ, nĩarĩmũhingagĩria mabata manyu mothe kũringana na ũtonga wake mũingĩ ũrĩa tũheagwo na andũ a Kristo Jesu umĩte kwĩ Ngai. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ atĩ Ngai witũ, Ngai ũcio waku, Ngai ũcio twĩtĩkĩtie atĩ nĩarĩkũhingagĩria mabata maku mothe kũringana na ũtonga wake. Nĩ tondũ ũtonga wa Ngai nĩ mũnene mũno, na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩaiga Filipi 4 atĩ Ngai witũ nĩarĩkũhingagĩria mabatara maku mothe, na ũtonga wothe umaga kwa Ngai. Kuoguo ndũgetigagĩre rĩrĩa ũrera Ngai atĩ akũhingĩrie mabata maku mothe. Ndũgaconokage ũkeraga Ngai atĩrĩrĩ, ndarũgama na kiugo gĩaku atĩ nĩũkũhingĩria mabata maku. Mũndũ wothe ũrathiĩ wĩra, okorwo nĩ andũ arĩa me nja wa bũrũri, ũkĩhoya rũcinĩ, ĩra Ngai atĩ nĩ akũhingĩrie mabata maku mothe. Na arĩa marathiĩ gũkoma kana arĩa marakoma, ĩra Ngai atĩ atuĩke wa gũthiĩ na mbere gũkũhingĩria mabata maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nakĩo kiugo kĩngĩ kĩa Jakubu 1:17 kĩraiga atĩrĩrĩ, ũheani o wothe mwega, ona kĩheo o gĩothe kĩega kĩagĩrĩru, gĩũkaga kiumĩte na igũrũ kwĩ Ngai, ũrĩa wombire motheri ma igũrũ, ũrĩa ũtagarũrũkaga ta kĩruru. Kĩigue mũthikĩrĩria wakwa atĩ ũheani wothe mwega na kĩheo gĩothe kĩagĩrĩru. Ngai witũ arokũhe maũndũ mega, arokũhe ciana njega, arokũhe mũtũrĩre mwega, arokũhe wĩra mwega, arokũhingĩria maũndũ marĩa mothe ũtũraga wĩrirĩirie mega. Tondũ kiugo nĩ kĩraiga kĩa Ngai thĩinĩ wa Jakubu 1:17 atĩ ũheani ũrĩa wothe mwega ona kĩheo o gĩothe kĩagĩrĩru gĩũkaga kiumĩte na igũrũ. Kuoguo gũtikae mũndũ gũka gũkũmakia kana gũka gũkwĩra atĩrĩrĩ atĩ ndũngĩgĩa na kĩndũ gĩtarĩ kĩega, atĩ mũciĩ waku ndũngĩkorwo wĩ mwega, atĩ kĩhiko gĩaku gĩtingĩkorwo gĩ kĩega, atĩ ciana ciaku itingĩthoma wega, atĩ maũndũ maku kana biacara yaku matingĩkorwo me mega. Kĩrĩkanĩro nĩ kĩraiga ũguo atĩ ũheani o wothe ũrĩa mwega na kĩheo gĩothe kĩa igũrũ gĩũkaga kiumĩte na igũrũ. Kuoguo ndĩrenda mũthenya wa ũmũthĩ wĩtĩkie atĩ Ngai no ũheanaga maũndũ marĩa mega. Arata arĩa aku kana andũ arĩa aku arĩa matangĩona tongĩkorwo na kĩndũ kĩega,
ikaraga ukimenya no menye ni kiugo kia Ngai kiugite ati Ngai no heanaga iheo iria ciega ona maundu maku mathie matari mega mathie ta mataragacira uciniraga Ngai ati we Ngai no heanaga kiheo kiria kiega na gikoragwo kiumite na iguru koguo nie ngucuthiriria njugi atiriri ati Ngai we umuthi ni ukuhe wira mwega biashara yakwa ndehera customer njega ciana ciakwa ni ciguthie thukuru ni guthoma wega ni cigukorwo na maundu mega ni tondu we ni woheanaga so ndirenda umuthi guku encourage ati utuikage wa kumenya ati maundu maria mega makoragwo maimite kuri Ngai tuthome Thiini wa Isaia 41:10 ndirenda gukumiriria tondu muthi njukire gukuhoera na njukire gukumiriria Isaia 41:10 tigagai gwitigira ndi hamwe na inyui tigagai kumaka amuniene ni Ngai wanyu ni ndimumagiriria na ndimuteithagie ni ndimugitagira na ndimuhonokagie ta thikiririai kiheo kiu kia Ngai thikiririai kiugo kiu kia Ngai ati mutige gwitigira ndi hamwe na inyui Ngai e hamwe nawe muthikiriria wakwa kana mwiroreri wakwa tukae kumakio ni maundu maria uragerera tha ici tukae kuona Ngai ta gutiganiirie tukae kuga ni uhoete muno na nduri urahingirio ni tondu kirikaniro kiugaga atiriri ati Ngai ndangikurehera magerio ati kumenya ati ni ukumahota Ngai ndangikurehera undu muritu ati kumenya ati ndungihota gwitiria koguo ndirenda gukumiriria muthenya umuthi ati utige gwitigira uguo niguo Isaia 41:10 iraiga tiga gwitigira ndi hamwe na inyui tiga kumaka niki kiramakia ndurihite nyumba tiga gwitigira Ngai witu ni agugutumira muraika na muraika to muraika ore utari physical Ngai no gutumira murata waku koguo nikio Ngai araiga ati ndi hamwe na inyui na tiga kumaka amunie ndi Ngai wanyu na ni ndimumagiriria Ngai witu ni atumagiriria riria twina maundu maturagerera maritu ni ari tuteithagia riria twi maundu-ini matari mega riria twi ndwari-ini riria tuhotekete ni ndanakorwo hotekete ndanakorwo ndina mathina maingi muno ndanakorwo ngigerera maundu maritu no Ngai wakwa igite atiriri ni andeithagia na ni ari koragwe hamwe nani ageni matigite ciana me mawira bururi wa kuraya ni matigite ciana Kenya kanona kuria mangikorwo mari magathima bururi mangi ona kana gakorwo we bururi wa njoga thi Kenya Ngai witu ni ari kuroragira ciana icio ciaku Ngai witu ni ari kuroragira aciari aciaku Ngai witu ni ari koragwo hamwe nawe tondu ni ari kuroraga ni Ngai mutugi ni Ngai utagarurukaga muthenya umuthi ni muthenya wakwa wa guka live na ni njui Ngai witu ni aguthi na mbere gutuhe mianya gutuhe kahinda gagukora gutwi live ona tukahoya hamwe ni tondu Ngai witu ni atwendete ndoka kumumiriria na ndoka kumwira ati Ngai ni amwendete ni ndirenda gwita muthuri wakwa muhoere muthuri wakwa ni muhunjia kana ndi muhunjio nanie tuteithagia families tuteithagia marriages na riu ni tumahoyagira na ni tuhoyagira ciana koguo ni ngumwitokia muhoere ni tondu ni ndungata ya Ngai na thengio ni tondu wa kahinda gaka ndarikia kuheo gaguka nigetha njokie ngatho nawe mwiroreri kana muthikiriria wa kiugo kia muoyo kiugo kia muoyo ni kiugo kiria giothe kiumanaga na kuri Ngai na thiini wa kirikaniro ni turerwo mundu ndangiturio ni mugate wi wiki amu kiugo kiria kiumaga kuri Ngai no giturie mundu muoyo amen na nikio thiini wa TikTok ino etagwo kiugo kia muoyo kiugo kia muoyo no giguturie muoyo no mugate ndungiguturia muoyo muthikiriria kana mwirori wa kiugo kia muoyo amen turenda gucokia ngatho ni tondu wa we subscriber ni ukoretwo wira uyu ni ukoretwo ugisambaza ni ukoretwo ukiumiriria family kana arataku kana andu aria mwendaine nao kana your colleagues
ukamera hena kiugo kia muoyo riu koguo ni turenda gucokia ngatho ni tondu waku ti undu wa kawaida gukorwo wi subscriber ni renda umenye Ngai na mubango mwega muturire-ini waku ni akwendete na ni araguciria maundu mega muturire waku ni muthaka thiini wa mwathani thiini wa ritwa Jesu Kristo ni wega Ngai ni tondu mahinda ma muthenya wa muthi ni rucini bururi muna ona ni afternoon kana ni evening kana ni utuku kana hihi ni thaa kenda cia kiroko kana ni 5 am kuringana na kuria mundu ari no mahinda ma ni turenda guka mbere yaku gaturumega uthingu gucokia ngatho ni tondu wa wihokeku waku Ngai ni wega ni tondu wa every subscriber uri ukoretwo thiini wa kiugo kia muoyo nduka gucokia ngatho ni tondu wa umwe wao Ngai ni wega tondu ni umarathimite ni wega ni tondu followers ya mwathani ni umahete favor no kamahe grace ukamenda mundu na mucie wake Ngai mundu na mutumia wake Ngai mundu na muthuri wake Ngai mundu na ciana ciake Ngai mundu na family yake Ngai ukarathima mundu na biashara yake Ngai ukarathima moko ma mundu mwathani ni wega Ngai ni tondu ni urameciria maundu mega ona wina mibango mega muturire-ini wao twacoka gucokia ngatho ni tondu wa every subscriber kana every follower kuria guothe kiugo kia muoyo kiri amge thiini wa TikTok ge thiini wa YouTube ge thiini wa Facebook ge thiini wa Instagram tugakugatha na tukanenehia ritwa riaku Ngai ni tondu wa andu aria uhete kiugo kia muoyo favor Ngai gatha andu aria me thiini wa WhatsApp group Ngai tucoketie ngatho ni tondu wa omwe wa andu acio Ngai tukauga umacerere muthenya wa muthi muthurucio mwathani ona oke matuko mao mothe umacerere ndukana matiganerie mwathani mahinda maria magakorwo magikunidi ukamaririkana mwathani tondu wa kiugo kia muoyo ni twacoka gucokeria ngatho ni tondu wa muiritu ona mwanake ni tondu wa mutumia ona muthuri ni tondu wa family na gikorwo hena cucu kana guko ratuona antika na anko mwathani twarathimithia andu othe a kiugo kia muoyo thiini wa ritwa Jesu Kristo agikorwo hena mundu wa kiugo kia muoyo mwathani utaraigua wega mahinda maya Ngai twacoka guka kurehe kiugo kia uhonio thiini wa ritwa Jesu Kristo amu kiugo gitire distance mwathani twagituma kuria kuri mundu ucio mwathani handu haria hothe ataraigua wega ogikorwo hena kiga kia mwiri wake gitaraigua wega kana mwathani maundu maratumage gukorwo agigua wega mwathani twacoka kuhoya ni tondu wa mitundere Jesu ahurirwo ri twatuma kiugo yaku kiu gitari limited mwathani githie kuri mundu uyu wa kiugo kia muoyo uyu mwathani subscriber kana follower wa kiugo kia muoyo umuhonie thiini wa ritwa Jesu Kristo we send the word in the name of Jesus ni twacoka gucokia ngatho mwathani tondu ni mamukira kuhonio Ngai thiini wa ritwa Jesu Kristo twacoka kuraha wega waku Ngai ogikorwo kwina mundu urenda favor na ne thiini wa kiugo kia muoyo mwathani reke favor yaku mucerere unmerited favor mwathani ni oitagwo grace Ngai witu twacoka kuhoya mwathani mundu ucio ragwo gutereire ri reke agie na favor yo mwathani favor ndikoragwo i fair tondu mundu ndakoragwo deserve ite mundu ndakoragwo entitled no yukaga ni tondu wa wendo waku Ngai twacoka kuhoera kiugo kia muoyo subscribers kana followers mwathani mahe favor thiini wa ritwa Jesu Kristo okorwo kwi mundu thiini wa YouTube kana kwi mundu thiini wa Facebook kana kwi mundu thiini wa TikTok Snapchat kana kuria guothe mari mwathani mahe favor mwathani okorwo ni subscribers marenda mwathani reke magie na subscribers reke magie na followers reke magie na mabiashara mwathani onekana muturire-ini wao Ngai nigetha mauga makoragwo thiini wa kiugo kia muoyo ri gukagia na ngurani yao na andu aria matoi Ngai twacokia ngatho mwathani tondu wa andu a kiugo kia muoyo rathima family ciao mwathani rathima aciari ao mwathani rathima ciana ciao mwathani rathima ona nginya ciana iria maciaranairwo nacio twarathimithia nginya neighbors ciao mwathani twarathimithia sako ya friend yao mwathani nondu ni tuya tiriri kiugo gitwiraga atiriri bad company corrupt good manners twameherania na andu aria othe mangikorwo matari a mitugo miega mwathani tondu andu a kiugo kia muoyo ri ni andu metigirite Ngai ni andu mendete Ngai ni andu maturanagia na Ngai ni andu mathianagia na Ngai ni andu marutithanagia wira na Ngai thiini wa ritwa Jesu Kristo reke muturire wao wagirire mwathani macerere mwathani kiugo giku kiratwira atiriri andu aria maguturagira Ngai ri mahana tawe na wandu aria mari a mbere kuonekana Jesu wa batari mari kundu gwitagwo Greek mwathani na merirwo atiriri andu aria mahana Kristo ni a Kristiano mwathani handu hetagwo Antioch
twacokia ngatho nĩ tondũ andũ a kiugo kĩa muoyo rĩ mwathani maihũrĩtwo nĩ kiugo kĩa muoyo reke mahane tawe Ngai nayo favor yaku ĩmabuatage nayo joy yaku ĩmabuatage gĩkeno gĩaku kĩmabuatage ndamahoera protection thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndamahoera divine grace upon my father their life makiumagara na magĩcoka makimatha mwathani na makĩheo makiuma kwao na magĩcoka mĩciĩ-inĩ yao mwathani mawĩra-inĩ mao mwathani maũndũ-inĩ mao mothe-inĩ mwathani ũrĩa wĩ cukuru mwathani ũmũrathime na ũmũhe favor tũtũrĩte tũrĩ andũ a number 1 ti namba ya na kũrĩa mũico we are head but not tail mwathani twacokia ngatho nĩ tondũ andũ a kiugo kĩa muoyo nĩ arathime nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa kũririkana ciana ciaku cia kiugo kĩa muoyo mwathani nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ mahoya maya nĩ marĩũkaga Ngai nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wĩhokeku waku nĩ ũrĩkinyanagĩra mwathani thĩinĩ wa kiugo kĩa muoyo twakwambararia twagũtĩa Ngai twenyihia mbere yaku Ngai twauga atĩrĩrĩ reke mwathani to decrease thĩinĩ waku Ngai nĩgetha ũ increase thĩinĩ witũ mwathani onekana thĩinĩ wa kiugo kĩa muoyo mundu wothe we thĩinĩ wa kiugo kĩa muoyo nĩ tũramũhoera mahinda maya mwathani akorwo nĩ rũcinĩ kwao reke mwathani wega wa kũihũrĩre thĩinĩ wake okorwo nĩ hwaĩ-inĩ marokoma na thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo okorwo hena maũndũ maragũtũratĩra Ngai onekana mũtũrĩre-inĩ wao Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo toka kũmarathimithia Ngai tauga nĩ arathime nakĩo kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa wothe mũrathime rĩ mwathani ndangĩrumuka gũtirĩ mũndũ gĩkũruma tondũ Ngai angĩkũrathima rĩ no ũcio ũngĩ mwathani ũngĩkũruma we gũtirĩ mũndũ mwathani ũtangĩhota gwĩka wĩkaga maũndũ mothe mwathani tiga kũremwo you do all things but fail Ngai witũ nĩ twacoka gũcokia ngatho nĩ twakwambararia mahinda maya ma mũthenya wa ũmũthĩ twagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa kiugo kĩa muoyo by waithĩra Ngai twarathimithia waithĩra mwathani akĩheana kiugo gĩaku Ngai cerera mũtũrĩre wake Ngai mũrathime mwathani thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ gĩaku kĩa muoyo Ngai muonekanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũndũ wothe ũraigua kiugo kĩa muoyo reke atuĩke subscriber mwathani twahoya atĩrĩrĩ andũ arĩa othe mekũigua mahoya maya mwathani rĩ reke mwathani macambaze kiugo kĩa muoyo nĩgetha andũ aku mwathani mahotage kũigua kiugo kĩa muoyo tondũ kiugo kĩa muoyo rĩ nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo twacokia ngatho nĩ tondũ nĩ mũgate wa matu-inĩ amũkĩra ngatho mwathani nĩ tondũ wa kiugo gĩaku nĩ twacokia ngatho tondũ kiugo kĩa muoyo by withera rĩ nĩ kĩrathime Ngai mũciĩ wake nĩ mũrathime Ngai mũtumia mũthuri wake nĩ mũrathime Ngai ciana ciake nĩ ndathime Ngai ciana ciao nĩ ndathime Ngai aratake nĩ arathime mwathani ona thũ ciake nĩ ndathime mwathani twahoera nginya thũ cia andũ a kiugo kĩa muoyo twauga atĩrĩrĩ mahinda marĩa thũ cia andũ a kiugo kĩa muoyo cirĩmonaga rĩ cironaga wega wa Jesu Kristo cikehera nĩ tondũ Ngai wĩ thĩinĩ wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaiah 59:19 rĩ kiugo kĩratwĩra atĩrĩrĩ Ngai atĩ mwathani witũ mahinda marĩa ngoma rĩgeragia gũka mũtũrĩre-inĩ witũ ta maĩ ma mũiyũro kana ta kĩguũ kĩa mũiyũro Ngai witũ roho waku nĩ arĩambatagia standard against him in the name of Jesus ũguo nĩguo andũ a kiugo kĩa muoyo marĩmenyagĩrĩrwo nĩ wega waku Ngai marĩmenyagĩrĩrwo nĩ favor yaku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ we aribo na she nĩ twakũgatha nĩ tondũ we aribo na she nĩ twakwĩnyihĩria nĩ tondũ we aribo na she nĩ cikindĩribo mwathani witũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru mwathani witũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru reke wega waku ũtũranagie na kiugo kĩa muoyo mwathani kũrĩa guothe mangĩkorwo marĩ andũ a kiugo kĩa muoyo nĩ arathime na tondũ nĩ marathimĩte rĩ aribo na she my God you are nishikindĩribo rika ya kazokandolobo nishikindĩribo mwathani wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Jesus thank you nĩ twakũgatha na nĩ twakwambararia andũ a kiugo kĩa muoyo rĩ nĩ arathime mwathani magĩthikĩrĩria kiugo gĩkĩ rĩ nĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo onekana mũtũrĩre-inĩ wao Ngai witũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twagũtĩĩa nĩ twakwambararia mũndũ ũrĩa ũgũthikĩrĩria kiugo gĩkĩ kana mahoya maya wĩ mũrathime twacoka kũhoya uge wĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo
uge atiriri nyumba yakwa ni ndathime tondu ndina kiugo kia muoyo family yakwa ni ndathime tondu ndina kiugo kia muoyo muthuri wakwa kana mutumia wakwa ni murathime tondu ndina kiugo kia muoyo ciana ciakwa ni ndathime tondu twina kiugo kia muoyo wira wakwa biashara yakwa my employment ndi murathime gutire mundu nginuma tondu ndi murathime thiini wa ritwa Jesu Kristo ucokeria ngatho Ngai witu twakwenda twaraha wega waku tuga atiriri we mwega mwathani ni tondu wa kwambiriria na ithwe ona kurikia hamwe na ithwe ni twagatha ritwa riaku gaturime ka uthingu ni twagwite ni twatia thiini twatia kiugo giaku Ngai na twakenenehia na twakiambararia na tauga we mwega kumagia rucine nginyagia hwaini kinyagia no tuko kinyagia na mahinda mothe thiini wa ritwa Jesu Kristo amen amen ni wega my husband Ngai witu arokwenda Ngai witu arokurathima Ngai witu arokuririkana arokwararameria mihaka gutungata kuria uri tungataga ugatungata Ngai wina hinya no shamba ni tondu kiugo kia Ngai ni gituragia mundu muoyo nake muthikiriria wakwa ni murathime na ni njui ni wagia na ihinda riega ni twakuhoera maundu maku mothe twakuhoera wira waku twakuhoera ona mwiri waku ugie na hinya nigetha ukahotaga ona kugoca Ngai ukahotaga gucariria ciana ciaku ukahotaga kuga ni wega urotongoragio ni Ngai mahinda mothe na riu Ngai witu arokwenda na arokurathima ni turiukaga live gukuhoera ona gutungata hamwe muno kuhoya ni tondu mahoya ni mega muno na riria turahoya twi hamwe ona riria ringi wina request ni wega you can just ukatuma request hau tukona nigetha tukahota gukuhoera ni tondu mahinda ma turatura ni mahinda ma mwisho na mena maundu maingi muno mekuo ndwari atukuragana atukwaga kwendana atukwaga thayu ciana gukorwo itari na thayu kwagithio thayu ona ciana citu ona micii itu ona marriage citu ona maundu-ini maitu mothe makaga gwagakorwo kwina maundu maingi muno mataratuma andu maikare makenete kana mena thayu no ndirenda guka gukumiriria gukwira ati Ngai witu nowe woma utakijire mundu uri utoi Ngai ri angikorwo na mathina atengeraga ku ithwe tuwi Ngai ni tuhotaga guthie kiugo-ini kia Ngai kana ona tukaina rwimbo rwa Ngai kana tukagocai Ngai witu agatuhe meciria na ngoro njegai ina wandu aria matoi Ngai tajira ni kumatengeraga ithwe tutengeraga kuri Ngai witu Ngai uri utuheaga hinya na Ngai uri tungimuria maundu ni atuhingagiria no maikare matari marahingika no muthenya umwe ni makahinga koguo ni ndoka gukumiriria ni ndaiga ni wega muwicire maundu mega na njuge ni wega muno ni gukorwo ndi mwe hamwe nani ni thengiu muno baraka sana thank you so much God bless you amen